maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio guo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Februari. Tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo rĩtukaratathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard bicana nĩ haha nĩ ya IG wa bũrũri etagwo Douglas Kanja, mwena ũyũ ũngĩ hena mbica ya atongoria mũng'ethanĩro Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa. Aya nĩ marathiĩte kwenda gwĩkorwo mena mũcemanio na Kanja, no Kanja kũratuĩka hĩndĩ aramenyire nĩ gũthiĩ marathiĩ aracokire aramatigania oro hau na roiga no wega marie na abithaa a ikero cia thĩ na waya mũng'ethanĩro nĩ maracokire kũrega maroiga maũndũ marĩa marenda kwaria nĩ maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa mwena wa ũthaya na maũndũ makoretwo makĩoneka gĩthiĩ ũru gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ ma kĩũgitĩri, koguo mũcemanio ũcio ndũnekĩka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe ĩgacoka ĩkoiga snobbish Kanja kuonania kĩnyararano na gũcoka kuonania kĩhũthanio kuri atongoria a mũng'ethanĩro amwe nĩ maroigaga atĩ maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ ma kuoyoro na njĩra ya raithi ũguo, no Kanja atĩ nĩ aramonetie kĩnyararano kĩnene mũno tondũ aracokire aroima aramatiga wabici yake. Ngathĩti ya Daily Nation, in bed with goons, o rĩngĩ mbica haha nĩ ya Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Borithi nĩ makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe mena ngwatanĩro njaganu na njũru mũno ya kũĩkĩra andũ wasiwasi hĩndĩ ĩrĩa maroneka makĩruta wĩra na njagiri. Nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maya ma macagiri gwĩka maũndũ na macagiri maya meka maũndũ nginya gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Andũ aya matikoretwo makĩũrio ciũria, andũ aya makarekwo mathioro ũguo, na maũndũ maya nĩ monekanire kũrĩa mwena wa ũthaya, na ona maũndũ maya mekĩkĩte kũrĩa mwena wa ũthaya gũtirĩ mũndũ wananyitwo. Nĩ twageragia kwĩrwo atĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩo makoretwo magĩtabania tharĩko ici kana nĩo makoretwo magĩtharĩkĩra atĩ nĩgetha makuotha. No kĩũndũ gĩkĩ gĩacoka kuonekana wega nĩ maheni tondũ borithi nĩ maroneka matirĩ na wendi wa gũteng'eria andũ arĩa monekanire magĩtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno rega in bed with goons atĩ borithi rĩu methiritũ na mena ngwatanĩro na njagiri iria ikoretwo igĩka maũndũ ma wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya People Daily, bribery claims rock parliament again, na ngathĩti ĩno rega maũndũ maya ma mahaki matinathira kũrĩa bunge, na o rĩngĩ maũndũ maya kana ndeto ĩno nĩ ĩcoketie kĩmũrĩ bunge nĩ kũratuĩka MPs no marathiĩ na mbere na gwĩtia mahaki na kũratuĩka ihinda rĩrĩ maretia mahaki nĩgetha mathoge riboti cia ũthũrimi. Nĩ makoragwo magĩka maũndũ maingĩ ma gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca na maũndũ mangĩ ta macio, no rĩu ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mahota gũgĩkorwo matikoretwo magĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa MPs gũkorwo nĩ maraneo mahaki nĩgetha mathoge riboti iria ciothe makoretwo menacio cia ũthũrimi. Ndeto ĩyo o rĩngĩ ĩgacokia kĩũndũ gĩa njono kũrĩ bunge. Macio nĩmo me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwena ngucanio nene mũno cia gĩũteti, atongoria mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra Inspector General wa borithi nĩ kũrũga mũcemanio wa bata wa kĩũgitĩri. Mũcemanio ũrarĩ ũkorwo wĩ mũthenya wa ira o rĩrĩa kwĩna matũkũya megiĩ kũragwo kwa mwanake wa mĩaka 28 aroragĩtwo kũrĩa mwena wa Kitengera. Rĩu haha ngathĩti ĩno rĩga harorete kũgĩa na nditũrano nene mũno tondũ atongoria mũng'ethanĩro rĩu nĩ mehĩtĩte makoiga marĩthiaga wabici-inĩ nene kũrĩa police headquarters, marĩthiaga oro kiumia na maroiga atĩ matigũtiga gũthiĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa njagiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya wĩtima andũ aya makorwo nĩ mekũnyitwo, andũ aya matirĩ manyitwo. Ndeto ĩno nĩ ĩroneka kerenda kũhithĩrĩrwo. Atongoria mũng'ethanĩro maroiga no mũhaka makorwo magĩtarĩrio maũndũ maya makinyĩte na makoiga andũ arĩa mekire ndeto ĩno kana arĩa mekire tharĩko ĩno, andũ aya no mũhaka makorwo makĩnyitwo. Nĩkĩo marendaga gũkorwo mena mũcemanio na Inspector General wa borithi nĩgetha mamenye maũndũ megiĩ ũgitĩri mararũmbũiyo na njĩra ĩhana atĩa. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Mũngano wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũkĩrĩire Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nĩ ũndũ wa gũtĩĩra mũcemanio wa bata, ona nĩ kũrega araregire gũthiĩ mũcemanio wa bata wĩgiĩ ũgitĩri. Nĩ mũcemanio ũrarĩ wĩkĩke kũrĩa wabici-inĩ yake Jogoo House, na mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio nĩ abithaa borithi. Maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ megwĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wasiwasi. Arĩa marathiĩte wabici-inĩ nene cia borithi nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Odm na Rigathĩ wa Gachagua. Marathiĩte Jogoo House makĩenda gũcemania na Kanja, no kũratuĩka kũu matinona mũndũ wa kũmang'athũka. Ngathĩti ĩno rega marakorire cold reception, marakorire andũ arĩa othe marametereire kana arĩa marabatiĩ gũkorwo makĩmeterera. Gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmang'athũka, gũtirĩ mũndũ ũrendaga gũkorwo akĩmanyita ũgeni. No ngathĩti ĩno rega nĩ maraingĩrĩte nginya wabici-inĩ ya IG kũmweterera, no thutha-inĩ nĩguo maracokire kũmenya marĩ oika maroima na maracoka kuga Kanja nĩ kũra arorĩte nĩgetha ndagetĩkĩre gũkorwo na mũcemanio nao.
tutire na ndeto cia kana uyu ni mucemanio wetĩkanĩirio na kana atongoria ya mũng'ethanĩro hihi nĩ maragĩtĩrwo kana nĩ mahetwo gĩathĩ gĩa gũgĩthiĩ mũcemanio mũthenya wa ira no atongoria ya mũng'ethanĩro kũratuĩka nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩetĩkanĩirio ro kabere na Kanja nĩ kũrega araragire gũcemania nao tondũ ndarenda gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma bata marĩa marenda gũkorwo makĩmũrĩkwo megiĩ ũgitĩri wa bũrũri nĩ rĩa kerĩ atongoria ya mũng'ethanĩro mathiĩte kũrĩa headquarters cia borithi makĩenda kwaria na Kanja nĩ ũndũ wa tharĩko ĩno yarĩ ya gĩcambo ĩno yekekeire kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wananyitwo ona gũtuĩka tharĩko ĩno yekekire makĩria rĩu ma mweri ũmwe mũthiru atongoria ya mũng'ethanĩro nĩ maroiga atĩ macemania na Kanja rita rĩa mbere nĩguo macokire gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ mekũgĩa na mũcemanio wa kũrũmĩrĩria na ũyũ mũcemanio wa kũrũmĩrĩria magacoka kuga atĩ ũrarĩ wĩkĩke mũthenya wa ira na nĩkĩo marathiĩte wabici-inĩ ĩno ya Kanja mũcemanio wa mbere warĩ wa Januari 30 na nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ mũcemanio ũcio wa Januari 30 noguo macokete gũbanga na makoiga mũcemanio ũcio ũngĩ ũgwĩkĩka Februari 16 kũrarĩ mũthenya wa ira no mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ Kanja nĩ kuma aroimire arathiĩ na aroimire na arathiĩ o hĩndĩ ĩrĩa marathiaga gũkinya koguo nĩ ta aroimire me mũrango-inĩ makĩingĩra na aracoka arethara na Kanja akoiga atĩ kana gwacoka gũtuĩka atĩ mũng'ethanĩro marerĩtwo marie na abitha a ngathĩ cia thĩ no aya nao nĩ maracokire kũrega maroiga maũndũ marĩa mena mũno maririe na Inspector General wa borithi arĩ we mwenyewe Rigathĩ wa Gachagua we nĩ aroiga mũnene wa borithi nĩ Kanja na matigwĩtĩkĩra kwaria maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri na mũndũ ũngĩ o tiga IG we mwenyewe Kalonzo nake nĩ aroigĩte atĩ maramũkĩrĩtwo nĩ mwaria wa borithi wĩtagwo Mũcirinyaga no agacoka akoiga ndeto cia ũgitĩri wa bũrũri matikwaria na mũndũ ũngĩ o tiga mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kĩwatho gũgĩkorwo akĩmũrĩka na kũrũmbũiya maũndũ maya megiĩ ũgitĩri Kalonzo nake nĩ aroiga atĩ no magagĩkorwo magĩcoka wabici ici cia IG mũthenya wa gatano na megũthiĩ na mbere na gũthiĩ mĩcemanio ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa IG agetĩkĩra gũcokorwo agĩcemania nao nake Gachagua akoiga atĩ Kanja aroimĩte nĩ kwagĩra Akenya gĩtĩo tondũ tharĩko ĩno yekĩkĩte kanitha-inĩ Akenya nĩ andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ na nĩo macokire gũtharĩkĩrwo na makĩhũrwo na tia ngathi angĩ magĩcoka kũgĩa nguraro hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũndũ mekĩte no gũthiĩ mathiĩte kanitha-inĩ kũhoya Eugene Wamaro nake nĩ aroiga atĩ Inspector General nĩ kwĩrwo arĩrĩtwo ndagekĩre mũcemanio ũyũ atĩ na maya nĩ maũndũ maroimĩte na kũrĩa igũrũ atĩ nĩ order arahetwo cia kwĩrwo athatie mũcemanio ũcio na kũratuĩka atĩ nĩ woroigĩte atĩ kana ũyũ Eugene woroigĩte atĩ marĩthiaga Jogoo House o kiumia nginya hĩndĩ ĩrĩa Kanja agetĩkĩra gũcemania nao na nĩgetha amere njangiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ cikoretwo ikĩheo rũtha no maũndũ maya ma andũ gũtharĩkĩrwo kanitha-inĩ nĩ maũndũ makoretwo makĩoneka Eugene aroiga megũgĩkorwo magĩthiĩ ihinda o kwa ihinda kũrĩa wabici-inĩ cia Inspector General nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩkorwo makĩmenya maũndũ maya makoretwo makĩheanĩrwo rũthano na mũno arĩa matharĩkĩire andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya moĩirwo makinya kana mekwĩrwo matacũkio marĩkũ ihinda-inĩ rĩu kwĩna kĩha kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ya mwanake wa mĩaka 28 wĩtagwo Vincent Otieno ũrĩa warathirwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Kitengera mũthenya wa Sunday borithi mathire mambĩrĩirie kũrathũkia mĩcinga na gũikia rĩera rĩa tia gasi hĩndĩ ĩrĩa mendaga kũharagania mũcemanio ũrĩa waragĩrio nĩ Ndio Sifuna na atongoria arĩa angĩ makoretwo na mĩcemanio ĩtagwo ya Linda Mwananchi Otieno ngathĩti ĩno rauga ona ndarĩ mũcemanio ũcio we nĩ kũinũka ainũkaga oimĩte wĩra Otieno rĩu nĩ akuana nĩ atiga mwana wake wa mwaka ũmwe na nuthu na ngathĩti ĩno gacoke gatari arathĩtwo ũthiũ arathĩtwo ritho mũtumia wake aretwo Khadija Riame aroiga atĩ we arĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũhũrĩrwo thimũ na akĩrwo mũthuri wake nĩ arathwo na acoka kũragwo Khadija rĩu nĩ aroiga ũrĩa makoretwo magĩetha mwĩrĩ wa mũthuri wake na matiwone kumbe borithi maratha mũndũ ũyũ macokire kuoya mwĩrĩ magĩthiĩ makĩũteania kũrĩa City Mortuary ũcio mwĩrĩ nĩkuo watigĩtwo no aya meciragia no gwĩkorwo mwĩrĩ ũtwarĩtwo mortuary ĩmwe kũrĩa mwena wa Kitengera ngathĩti nĩ ratarĩria ũthiũ wake wĩna irima inene mũno rĩa rithathi na Otieno nĩ makanika mũthenya ũyũ wa Sunday atindĩte wĩra na nĩ kũinũka ainũkaga arĩ mũnogu kĩha kĩrĩa kĩhane atĩ ona gũtiarĩ gĩtũmi gĩa borithi gũthiĩ kũhũra andũ tondũ mũcemanio ũyũ wa Sifuna ona ti mũcemanio wonekaga wĩna ngũĩ no andũ macemanĩtie no andũ macemanĩtie kwaria maũndũ ma gĩũteti gũtionekaga kwĩna maũndũ marĩa makoragwo kwĩna mekuo mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti gũtirĩ andũ maikagia mahiga gũtirĩ andũ mekaga maũndũ ma wĩkinaĩ koguo gũkariga gĩtũmi gĩa borithi gũthiĩ kũhithũkĩra mũcemanio ũyũ na gũcoka kũhũthĩra rithathi gĩtũmi gĩkĩ gĩtirĩ kĩramenyekana wega borithi mahũthĩrĩte rithathi nyingĩ mũno hĩndĩ ya mũcemanio ũcio thengia wa gũcoka kũhũra andũ na tear gas Otieno gũkoneka akuire hau thutha wa kũrathwo makanika mwenzake nĩ aroiga atĩ makoretwo matigana nĩrĩo acokire kũnyita thimũ na akĩrwo Otieno atĩ nĩ oragwo agĩthiĩ haha Otieno arathĩirwo ihenya nĩ hakuhĩ na nduka ya wendia wa iratu ya bata na akinya akorire Otieno nĩ agwĩte thĩ na agakua na aroiga atĩ rithathi yaingĩrĩire ritho ĩkoimĩra thutha wa
mutwe uyu makanika aroiga ati niwe wacokire kurira family ya Otieno thimu gukamahe riboti njuru cia kumera mundu one arikitie kuragwo ne borithi ona kiumia tigithiru kuma mwiritu wa thukuru nake kurathwo na kuragwo ne borithi kure mwena wa Huruma maundu maya ma borithi gukorwo makiuraga andu na gutharikira andu hindi imwe na gukoneka gutiri na itumi njiganu maya ni maundu mathiete nabe na kuongerereka na maundu maya no mathiete nabe na gwikira moingi wa bururi wa Kenya wasiwasi gutithia hanini nagetha jokererie tuthi nawe na kurora maria magathiti no ya The Standard coka gatheti-ini na ndakorwo ndoiga uhoro wa mucemanio uyu wa Sifuna uria wahurirwo ni borithi makirathukia mecinga magaikia tia gas ndio mekaga maundu maya mothe ni macokire kuraga mwanake munyinyi wa miaka 28 mwanake wakua watiga mutumia na mwana wa mwaka umwe na nuthu ona gatheti gacoke gatariria ona mundu uyu ndari mucemanio-ini uyu na kwa ari mucemanio-ini ndabati gukorwo akiuragwo no na ndari mucemanio-ini o ni mundu wakoretwo akiruta wira muthenya wothe ni kuinuka ainukaga no gatheti na gathi nabe na gutariria maundu maya mothe Sifuna ona mahuritwo ni borithi ni aroiga ati matigwikorwo magitiga gwika micemanio na ni atangathite akoiga mucemanio ucio ungi magaikorwo makiwika kure mwena wa Kakamega na mucemanio ugaikorwo wi muthenya wa Jumamothi no gatheti na gacoke koria kiuria niki hasa Sifuna arabanga mutaramu wa gisiasa witagwo Barak Muruka aroiga ta uria maundu mahana Sifuna he kiundu kinene araruga maundu maya to micemanio icoke tuike ati micemanio ni athira giki ni kiundu kirarugwo na kiundu giki ni turimenya kuria kirira baadaye Muruka ni aroiga ati Sifuna ni ambiriirie kiundu gitangihota kugiririka na giki ni kiundu giguthige kinene hanga oria turakwiriria githurano Sifuna ni arero na igatithitio ni kiama kia ODM no ni kuonekanire wega muthenya wa Sunday ati niwe wina kiriri kiria kiigi tondu ODM ile roiga ati ni ODM yari kuria mwena wa Mobatha na ya mari na mucemanio wari mucemanio wari muhohu mari na andu magitarika no mucemanio uria watongoretio ni Sifuna kuria mwena wa Kitengera niguo wacokire kuoneka wi mucemanio uria hasa wahanaga tari mucemanio wa kiama kia ODM Muruka roiga kiundu giki Sifuna ambiriirie niyo itagwo revolution na koiga ndugathake na kirindi kirugamite gikambiriria kuga ithuĩ ni ithuĩ Sifuna na Sifuna na ithuĩ aroiga giki ni kiundu kingihana kiundu gigwakana na kiundu gitangihota kugiririka Muruka no aroiga angigikorwo ODM ni icungwa tondu ruri rwa ODM ni icungwa Sifuna ni aroneka niwe wakioire icungwa nake Oburu Odinga atigitwo anyitite makoro matangimutwara kundu campaign riu ni ironeka ni ciambiriirie na iguthie buruguto o nginya tukinye githurano kia mwaka ukite gutire mundu thaici uguo uyu wega kuria Sifuna arorete kimivango no gatheti no riga gukorwo no gwikorwo Sifuna ena maundu maigana ona agikorwo agika no gukorwo Sifuna arenda kugiginya na thini wa kiama kia ODM acoke thutha-ini oime kiama giki kia ODM agiko ne guthie nambe na kugiginya na thini wa kiama kia ODM agikoima agatiga kiama giki kia ODM kihana tari kiberi giki ni kiundu kiria rairekite hindi ria oimite kiama gia KANU hindi ria manyitanite na Moi agicoka gutiga kiama gia KANU kihana tari kiberi nginyagia muthenya wa mothe kiama gia KANU gitire giacoka na gitire kiacoka kwirita igutharire kia guthitwo ni Raila Odinga giki ni kiundu kimwe Sifuna angika kiama kia ODM kana hii Sifuna no athie na mbere na kuginya na vio na agiginya na acoke gwatire kiama kia ODM no akorwo akioya urugamiriri wothe wa kiama kia ODM tondu kiama giki kia ODM kirorete gukorwo kina NDC netanyitwo gukorwo iri na mwakanu muno ni amweri turorete no gwiko Sifuna na aru nake no muige mekugiginya na mateku makiama-ini giki kia ODM Sifuna ni aranyitwo baru ni andu abata muno thiini wa kiama giki kia ODM andu ta Babu Owino Godfrey Ototi Odm na Winnie Odinga ni aroneka mwena wake ona mwari wa nyina na Oburu witagwo Ruth nionekage mwena wa Sifuna hindi ria mari na mucemanio wa NEC ono yo Ruth ndendaga Sifuna aigatithio ni kuri andu aingi maroiga Sifuna kuigatithio kiama-ini kia ODM giki ni kiundu kia mahitia manene muno na haha niho he kwambiriria gutuika muthiro wa kiama giki kia ODM twarie uhoro wa Orengo hanini tondu Orengo ni arataririo ni gatheti ino Orengo nake mwena wa Sifuna ni mugambo wa bata muno uria urathi na mbere na kunyita mbaru mundu witagwo Ndio Sifuna thiini wa kiama giki kia ODM mwena uyu wa Sifuna wina ateti aingi no ateti aingi ni thi uguo Orengo hana tariwe baba wao Orengo miaka yake ni githiangite ndungimirigithania na miaka ya Sifuna Orengo gatheti ni gatariria uyu ni muteti wa mwanya korwo bururi uyu no rute poster ya no hana tari uthio wa uregani miaka ino yothe gutire mundu ungihurwo mbica ino tinga Orengo tondu Orengo ni atwire arugamite kuga maundu no nginya makorwo magicenjia na maundu ma ugaruruku ni maundu atwire athinekireirie gutire undu Orengo atari ona miaka-ini 40 iria akoretwo nayo siasa-ini Orengo history ya Kenya ya andu aria manathinekireria mogaruruku ingiandikwo ritwa riake ona tungiandikaga maritwa ma andu aria angĩ ta Raila Odinga andu ta Martha Karua ritwa ria Orengo ritingiaga kwandikwo Orengo gatheti ino raiga ndari guoya
na Orengo ndariaga kwaria uria arona na hindi arona maundu magithie uru Orengo ndatigaga kwaria riu Orengo no aratongoria ateti ethi aya Sifuna na aria angikuregana na maria matarathie wega bururi-ini wa Kenya no Orengo ti hindi ambiriria maundu maya niguo Orengo atoire ti mundu wa kugurwo mbeca inyanya ti mundu wa gute kioneki giake ni undu wa ikeno cia maratathi ni mundu wa gutongorio ni principles no ti mundu wa guthie haria hena convenience ndaoyaga gacira karia tungiuga ni gacira kahuthu nigetha akorwo agicaria ikeno cia ihinda Orengo niendete Kenya nikio atariitikira gucenjania kigiginyano giake kia wagiriru wa bururi na ikeno ciake cia mundu kiumbe muthenya wa muthi ni turaigwo ria ateti maragurwo mbeca nyingi muno mbeca ici ni citumite ateti amwe mahane tari ahugui na nikio na maundu mateguthie wega bururi-ini ateti taya matingiaria maundu maya ona matire na kiha tondu ni makinetwo mbeca na makaneo na makonia na Orengo ni makorwo ni mbeca arenda ngathiti ni roiga ni angiiteirwo mbeca na akaneo mbeca nyingi muno no Orengo kuma hindi ya tene ni onanitie wega uguo tigwa korwo hana thabari-ini yothe Raila Odinga athiaga Orengo akoretwo hamwe nake makoretwo na Raila Odinga mitaro-ini ya kuruira waramu wa democracy bururi-ini wa Kenya ki andu aingi magigwetwo na njira teno bururi-ini wa Kenya muthenya wa muthi andu aria managwetwo ati matire macenjania maundu make cioneki cia bururi na wagiriru wa bururi na mbeca kana hihi retagwo uhuthu wa convenience ti andu aingi magigwetwo na njira teno muthenya wa muthi akirwira waramu uyu wa democracy Orengo no ni oruo na minyamaro no ndari atiganiria kioneki ono muthi hindi iria Kenya iragerera njira ndito ya mogaruruku ma giuteti Orengo no arugamite kidete na riu ni aroneka ona maundu maya ni mathite na mbere na kumurituhira gisiasa no kama kawaida Orengo no akirugamite Orengo ngathiti no rega ni tarugamite enyika kuri mwena wa Siaya atongoria hakuhi othe mwena wa Siaya methirikari-ini iria itagwo ya broad based undu ni utumite Orengo akorwo na barito cia giuteti ona ni arerwo ati no akorwo akihitia tamu ingi ya ugavana tondu no agikorwo akenda tamu yake ri kuratuika maundu maya mata kumurituhira nginya hihi ahitie tamu yake ri ya ugavana ica ikuhi MC hakuhi othe ya Siaya ni marathiite kuri Eldoret kuri State Road marathiite gucemania na President William Ruto na MCAs makiaria ni moigaga ati marathie no ndo wa maendeleo no Orengo we ni akoretwo akiuga maita maingi maendeleo matiheanagwo tu kuri andu aria mathiaga State House nigetha monekane magituriria mutongoria maru MPs othe a Siaya matire mwana wa Orengo aya othe methirikari-ini Murata wa Orengo wa tene witagwo Samuel Atadi no riu ni atuikite thu yake kiumia githiru ni areraga MCAs mahamurithie Orengo na njira iria itagwo ya impeachment uguo Siaya yothe Orengo ni tarugamite ario wika no Orengo kawaida yake ndaroneka akenda kugera gacira karia getagwo kahuthu ni arari na mucemanio wa leader mama kuria mwena wa Busia ni ari mucemanio ucio no arari mucemanio-ini wa leader mwananchi mucemanio wa leader mwananchi Busia no arari mucemanio wa leader mwananchi kuria mwena wa Kitengera Busia ni aritie na akiuga kiama kia ODM gitikunyita mbaru President William Ruto ona ni oigire we ndangĩingĩra thirikari-ini tondu thirikari ya William Ruto ireka maundu maria atetĩkanĩtie namo Orengo ica ikuhi ni araritie na koiga uria urutite Sifuna kuma gitini gia SecGen wa kama ODM akoiga mundu ucio ti ungi ni President William Ruto no aroigite ati riu Ruto ni wegwatire kama ODM na micemanio yothe ya kama giki rabango ni William Ruto na micemanio ati rabango nginya abitha amwe a kama giki matoe Orengo ni aroigite ati William Ruto ti kama giki kia ODM endete ni kwenda arenda kwagithia ODM kiene na acokia mifunja fuje nigetha atongoria ODM mainage rwimbo rwake acokia magure mbeca inyanya na koiga uyu ni mubango bangitwo wega ona gakinya handu akoiga maundu maya mothe ni maundu marabangirwo kuri State House na koiga ni hari andu amwe kiama-ini giki kia ODM mahanite tari andu maturumanite na andu aya matirona mibango ira rabangwo ni president we Bururi tayari ni atangathite na koiga ODM igugikorwo iri mwena wa President William Ruto na ati ODM ni kanyita mbaru kana ni ranyita mbaru guthurwo kwa William Ruto tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 no Orengo nake akoiga icio ni iroto andu aria angi magithia na mbere na gukirio na aria angi magithia na mbere na kugurwo akoiga no meguthie na mbere na kubanga kiama kia ODM nigetha kiama giki gigakorwo kiri na muhuraniri wa president tugekinya ithurano icio cia mwaka wa 2027 Orengo miaka yake ni thiagite no kiria tuire nakio no kio aragaira atongoria ethi thaa icio guo no hana tariwe ithe wa aria marioneka mari ethi aria meyumiritie aya Babu Owino na Sifuna Orengo aramagaira ugi wake na hihi hinya na ucamba wake uria tuire naguo wa kurwira
bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa megathĩti ya The Standard. Mathĩna ma andũ kũrũmwo nĩ nyoka kũrĩa mwena wa Turkana nĩ maingĩhĩte mũno hĩndĩ ĩno gũkoretwo na gĩthĩna kĩnene kĩa ng'aragu. Andũ aingĩ nĩ mararũmwo nĩ nyoka ici, na arĩa mararũmwo nĩ nyoka kũratuĩka mararũmwo magĩthiĩ matuĩkanĩtie werũ-inĩ magĩthiĩ gwetha maĩ, na kũmwe kũratuĩka ona andũ nĩ mararũmwo nĩ nyoka ici magĩthiĩ gwetha mahuti ma gĩthaka ma gũtherũkia. Aya nĩ andũ matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa makoretwo magĩtherũkia mahuti ma gĩthaka, koguo hĩndĩ ĩrĩa maratuĩkania werũ-inĩ na maita maingĩ matuĩkanagia mathaa ma ũtukũ. Hĩndĩ ĩno nĩguo makoretwo makĩrũmwo nĩ nyoka magĩtua matunda maya kana magĩtuĩkania werũ-inĩ ta kũrĩa mwena wa Suguta. Ngathĩti ĩno ĩrauga kĩhĩri kĩa andũ nĩ marũmĩtwo nĩ nyoka, na ti nyoka oro ũguo, ici nĩ nyoka cia thumu. Mũthuri ũmwe nĩ aratarĩria ũrĩa mwana wake wa mĩaka 8 ararũmirwo nĩ nyoka rũcinĩ rwa tene, arũmirwo thaa 11. Hĩndĩ ĩyo nĩguo moimĩrĩte mũciĩ magĩthiĩ gwetha maĩ ma kũnyua. Thĩna wa kũndũ gũkũ nĩ atĩ ona thibitarĩ itirĩ hakuhĩ, koguo na andũ aingĩ no magĩkorwo magĩthĩnĩkana hĩndĩ ĩno macoka gũtuĩka nĩ marũmwo nĩ nyoka. Mwanake ũyũ kana mwana ũyũ wa mĩaka 8 arũmwo nĩ nyoka, ithe ambire kũmũrigita na njĩra ya kũmũhaka mahuti ma gĩthaka, amuohete kũgũrũ na mũkwa atĩ nĩgetha thumu ndũgathereme. Mwana ũyũ agĩũka gũtwarwo thibitarĩ, kũgũrũ kũraiganaga ndoo nĩ kũimba na kũgũrũ gũkũ kũraiyũrĩte maĩ. Ndagĩtarĩ maroiga ũyũ no anga mwana ararũmĩtwo nĩ nyoka thumu mũru mũno ĩtagwo pavanda, tondũ nyoka ici nĩ ikoragwo cirĩ nyingĩ mũno gĩcigo gĩkĩ. Ĩno nĩ nyoka ĩkoragwo ĩ ndungu, ĩkoragwo na manyaga ta ma yerũ na rĩmwe manyaga ma brown, na gĩkĩ nĩ kĩnyoka gĩtarĩ ihenya rĩa kũũra, gĩtiũraga na ihenya, no nĩ gĩkoragwo na ihenya rĩa kũrũma andũ. Nĩ kũratuĩka ĩno nyoka yanarehe hathara mũno kũrĩa mwena wa Turkana. Mwana ũyũ agĩkinywo thibitarĩ arakinyirwo na atekũigua, agĩkinya thibitarĩ mũtumia ũngĩ nake no hĩndĩ arakinyaga, onake arakinyaga thibitarĩ ohete guoko na mũkwa. Mũtumia ũyũ nake agĩkinya ndarahotaga kũhihia, ona ndarahotaga gũthiĩ. Nyoka ĩramũrũmĩte agĩtua matunda ma mũtitũ nĩgetha agatherũkĩrie ciana. Ũyũ nake ararũmĩtwo nĩ nyoka, onayo kũratuĩka ya thumu, no rĩu nĩ nyoka mũthemba ũngĩ aroigaga ĩrarĩ nyoka njirũ. No aroiga atĩ mwana wake wa mĩaka 12 nake nĩ erĩga kũrũmwo nĩ nyoka, na ũyũ arũmirwo nĩ nyoka toro. Koguo nĩ nyoka aingĩrĩte nginya nyũmba ikaingĩra nginya ũrĩrĩ. Nyoka gũkũ kũratuĩka nĩ iroima mũtitũ ikoima werũ-inĩ ikaingĩra nyũmba, ona nyoka kũratuĩka nĩ kũnyota inyotete, koguo nacio iraingĩra nyũmba igĩetha maĩ, na nĩkĩo kwĩna mbu nene mũno, tondũ ona wĩ mũciĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũgwati wa kũrũmwo nĩ nyoka no gĩgũkore nginyagia hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro. Thibitarĩ ĩtagwo Kamunge kũratuĩka ĩramũkĩra andũ ta 10 oro mũthenya, andũ arĩa marathiĩ marũmĩtwo nĩ nyoka oro mũthenya. Na to Turkana, maũndũ maya ma andũ kũrũmwo nĩ nyoka nĩ mambĩrĩirie kuongerereka mũno kũrĩa Thamburu, Kitui, Kajiado, Kilifi, ona kũrĩa Kwale na mwena wa Taita. Gũkũ kwĩna wongerereku wa andũ gũkorwo makĩrũmwo nĩ nyoka. Nyoka ici nĩ kũhũta ihũtĩte ona cikanyota, nĩkĩo iroima igagĩthiĩ gwetha maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa etha maĩ igarũma andũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kwĩna kĩrĩro na kĩeha nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩkoretwo ĩrĩ njũru mũno gatagatĩ ka macangĩri na borithi. Maũndũ maya nĩ marambĩrĩria kwagagia andũ na kwagithia andũ toro bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matararekererio njangiri nĩgetha imagere ngero, borithi nĩ makoretwo makĩhithũkĩra andũ na gũcoka gwĩka maũndũ me magigi na kũraga andũ rĩmwe. Thaa ici ũguo kwĩna kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ya kũrĩa mwena wa Kitengera. Mũtumia mwethĩ ũrĩtwo Khadija Riami, rĩu ona ndoĩ nĩ atĩ mũthuri wake wĩtagwo Vincent Ayomo Otieno wa mĩaka 28 nĩ ararathirwo nĩ borithi na arathirwo mũthenya wa Sunday, na akĩoragwo arathirwo ritho na rithathi, ĩgacoka ĩkomborania mũtwe wake wothe. Rithathi yaingĩrire ritho ĩkomborania mũtwe na ĩgacoka ĩkoimĩra na kũrĩa thutha. Borithi nĩ marageragia kuga atĩrĩrĩ ta ihiga, no gũtirĩ ihiga rĩngĩingĩrĩra ritho rĩcoke rĩtige rĩamborania mũtwe wothe. Arathirwo akĩinũka, na borithi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mahũraga Sifuna atĩ nĩgetha Sifuna ndageke mũcemanio wake kana mũcemanio ũrĩa wathiaga na mbere, mũcemanio warĩ wa thayũ, nĩgetha mũcemanio ũcio ndũgagĩthiĩ na mbere. Ndeto ĩno ya maũndũ maya mothe ma njũragano cia borithi nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno, nĩ maũndũ mekĩrĩte andũ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩeha. Na ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu Ithĩramu na Akristiano nĩ mekwambĩrĩria ihinda rĩa mũhingo. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrokanĩra o ihinda rĩmwe, ti maita maingĩ. Ihinda rĩa mũhingo wa Akristiano na Ithĩramu rĩcokaga gũtuĩka nĩ rĩokanĩra, no ihinda rĩrĩ rĩrokanĩra kĩmera oro kĩmwe mwaka ũyũ. Rũciũ kũrĩ Akristiano nĩ gatatũ ka mũhu, ũguo nĩ tũcoke twambĩrĩrie ihinda rĩa wĩnyerekia. Ihinda rĩa wĩnyerekia rĩthiaga thikũ 40. Ithĩramu nao no hĩndĩ marambĩrĩria mũhingo wa mweri mũtheru wa Ramadhan, nao nĩ gweterera metereire mweri moneke, na nĩ kũratuĩka mweri wahota gũkorwo ũkĩoneka mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ. Ramadhan gũthiĩ kuma mũthenya wa rũciũ nginya mweri 19 mweri-inĩ wa March, na uo wĩnyerekia wa Kristiano ũgathira ihinda-inĩ rĩa Easter. Easter nĩ ya kĩndũ mweri 5 mweri wa kana. Nĩ mĩaka 30 kuma mahinda ma mũhingo wa Kristiano na Aithĩramu, maũndũ maya gũkanĩra o rita oro rĩmwe tu. Ngathĩti ĩno no ĩratarĩria maũndũ maya ma ng'aragu kũrĩa Turkana, na nĩ ndona rũgano rwa kĩeha kũrĩ andũ Turkana maroiga mwaka mũgima matirĩ mahagĩra
nyũngũ nigetha maruge irio mwaka mũgima matire mahagira nyũngũ maruge kindu kingi o tiga tu gutherũkia mahuti ma githaka kana matunda ma githaka mwaka mũgima matire maruga irio ingi o tiga gutherũkia mahuti ma githaka koguo ya ndu makoretwo na ng'aragu nene muno macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩngũka nigetha ngũhe ndeto ĩno no reke ngũhutĩrie kambuni ya thitima ya Kenya Power